Ukai mukone ciugo icio ciaririo ni mutumia umwe waringiirwo kiama, na ni mutumia uria tuigua mutumia Musamaria wakorirwo ni Jesu gathimaini. Jesu akimuhoya mai ma kunyua, akimwira atiriri, wahoya mai niki? Na Ayahudi na Asamaria matinyithanagia mai. Na ningĩ wacoka wanjĩra atiriri, korwo ni uramenya no urakuhoya mai, we ni ungimwitirie mbere, we woka urugamite nduri na kindu gia gutaha, githima giki ni kiriku, we ri ungigitaha mai naki? No Jesu akimwira atiriri, reke ngwire, korwo ni uramenya mai maria heanaga ti mau ureciria, tondu mai maria heanaga mundu ndacokaga kunyota ringi. Na agicoka akimwira atiriri, angikorwo ni ukwenda thie na mbere na gukuhe uhoro uyu, no nyende uteng'ere mucii uke na muthuri waku. Mutumia uyu akimwira atiriri, nie ndire muthuri. Akimwira ni waria ma, tondu ni ukoretwo na athuri 5 no nocio winake nyumba, onocio to waku. Koguo ri mutumia uyu agiteng'era akimenya atiriri, ma ni ndona munabii wa ma. Agithie akihutagia akiraga andu atiriri, ukai mukone mundu anjira maundu makwa mothe. Ni ndirenda gukurathira na ngwire atiriri, onawe ni gugukinya hau ni urira andu atiriri, tokai mukone uria Ngai ekite, tokai mukone biacara iria Ngai andathimeire, tokai mukone mugunda uria ngurite, tokai mukone uria maundu makwa maikarite wega. Ni ugwita andu makungwire, ni ukumera atiriri, ukai muone uria Ngai ekaga, nigetha ona inyuĩ mugie na kirigiriro ati Ngai no akamwikira. Mundu ni gwikirwo ekagirwo ni Ngai nigetha ete andu amere atiriri, ukai mukone. Kiu nikio kiugo kiria ndahanda thiini waku muthenya wa umuthi, ngwire atiriri, no ugwita andu ica ikuhi, no ugwita andu umere ukai muone uria Ngai ekaga, ukai muone uria Ngai acenjagiria mundu muturire, mundu uria wamwihoka na mundu uria waikara gwake na mundu uria waiga kirigiriro hari Ngai ni amucenjagiria muturire, akamuhe mai atakanyota ringi, akamuhe kihuruko kia maundu maria makoretwo mamuthinitie, mathire maria akoretwo namo akarihirwo, akera andu atiriri, ukai muone uria Ngai ekaga kuri andu aria endete. Ngai arokurathima, Ngai arogwika kiundu nginya wire andu atiriri, ukai muone. Nie ngetwo Pastor Makombe Pilot na ndungataga rungu rwa Bishop Mwangi Zakayo ni kuria Priesthood Fellowship Church Kamutĩ-inĩ kuria mwena wa Kiambu. Ngai arokurathima na ekire kiugo thiini wa kanua gaku, ukai muone.